Niguo gukuhanaga Githumo, maabitha a borithi magĩteng'erania na aria mekururunganĩte marorete ofici-inĩ cia IEBC marĩ na itanya rĩa gũthinĩkĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano ĩninwo, no maabitha a borithi matina mahe kanya. Ndogo ya kũruta maithori nĩyo ĩnyaganirie arũrũngani acio. Mĩhang'o yothe ya wonjoria no kui nĩ ĩrũgamire thutha wa arĩa mekururunganaga kũhinga barabara. Hĩndĩ ya mandamano macio andũ erĩ nĩ makuire, ũmwe Githumo na acio angĩ erĩ mwena wa Siaya. Leo ni kunoma. It is nonsensical for the police to use the same gun that they are supposed to be protecting the people with to kill the people and maim the people. Mwena wa Kakamega nakuo noguo maundu mekuhanaga. Arũrũngani megũtongoretio nĩ senator wa kaunti ya Boni Halwale. Nĩ kũgĩire na ngucanio gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a ũgitĩri, na rĩrĩa magire kũiguana Senator Halwale nĩ ekorire mwena mũru wa watho kũrĩa twarirwo ceceni ya borithi ya Kakamega thima nĩ acokire kũrekererio. Na kuo mwena wa Mombasa, barabara ya Moi Avenue ndĩkũgerekaga. Sisi tumekuja hapa na amani. We want to express our displeasure na IEBC. Hatukuja kupora mtu hapa. Si namna hiyo. Katika game yoyote ikiwa referee amechukua stand hawezi kukubalika katika game, na tunasema IEBC imechukua stand, imekuwa partisan. Ndio sababu tutaenda mpaka kwa ofisi kupeleka our petition. No kuma na mandamano mwena wa Meru kũrĩa andũ maumĩrire na ibandĩko na ndũmĩrĩri cia gũkũmithia kamĩtĩ ya IEBC. We are requesting that you, the chairman, and the other IEBC commissioners do vacate office immediately and unconditionally. We look forward to your quick action. Gũkũ Nairobi nakuo nĩ kuma na nditimũrano mwena wa Kĩbĩra rĩrĩa arũmĩrĩri a CORD megũthiĩte kũnyita itemi igeria-inĩ rĩa kũingata kamĩtĩ ĩno. Nditimũrano ĩno gatagatĩ ka ngwatanĩro ya CORD na maabitha a borithi no ĩgũthiĩ na mbere angĩkorwo mĩrũrũngano ĩno nayo no ĩgũthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Uhoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.